Ona ici iria ni makiria ma 39 ciatwarirwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ andũ a wendi mwega kuma kaunti ya Nyeri. Mario ikoretwo igitarwo ni andu matiganite na riu ni citanyitwo kugarurira miturire yao na gucoka thukuru, na undu wa bata ni ati mirango mieru ni kuhinguka miturire-ini yao. Wa November nio twahetukire hau tukihetukira haria health center ya Nyeri town, na nio twakorire imwana ici ciari taraini hau ikienda kurua. Anake aya mangiteithio ni tugu save generation inene muno, na tutiriugaga boy child ni atiganeirio tondu twarugama nao ni matuika mbeu njithe ya rucio. Mao makengete kuona makoretwo matakuhuthira dawa cia kurevya, na ningi magakorwo na gikaro ona gia kuria ona gia kunyua. Nyingi cia imwana ici ciugite ati miturire ya matangi ni magiko ti mihuthu na mararira ni mu maingi. Nyingi cia ciorire micini yao ni undu wa ngucanio ya aciari, na amwe ni gutigwo ni aciari yao, na meririria mao ni gucoka thukuru na matigane na uturo wa kunyua gamu na dawa cia kurevya. Dauma guku kugimara ri gwenderea na mathomo makwa, nyone kana ni ngucoka mucii. Ndenda atanya gucoka cukuru, ndenda na githomo giakwa tha ngerie gucenjia maisha. Gana na Eric Makara uria ni umwe wa aria matwarire imwana ici kugimara, augite ati ni marugite mitugo yao na ihinda-ini o riothe mahota kurekererio kuma mucii uyu. Ihoya riao ni rimwe ati andu a wendi mwega mamanyitirira macokie thukuru makorwo magithie na mbere na mathomo mao. Ngiribotera Kameme TV kuma thukuru wa St Mary's Boys tauni-ini ya Nyeri, njitagwo Wahua Ngugi.